Okorwo nĩ ũhoro wa gũthiĩ na mbere, ithuĩ tũkorwo tũrĩ a mũico kũririkanwo, no ũhoro wa wonjorithia na ũhoro wa kuoneka mbeca, kũu nĩkuo mbeca iria nyingĩ makĩria. MP angĩhĩtia, angĩnyitwo nĩ tha atũkue tha tũthondekere barabara ĩno, at least ona no tũigue tũkenete, tondũ ona nginya ngĩthiĩ ta rĩu handũ ta Makongo nĩ njiguaga mũno kĩeha, tondũ ngwĩta nduthi kuma gĩthima gũka haha kĩanda ĩndĩhie 300, nĩ njiguaga mbeca icio ona ngakorwo hatirĩ mbeca ndĩrona, tondũ ndathiĩ wĩra ngakorwo hatirĩ kĩndũ ndĩracokia, yani no nginya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Kũngĩ nakuo, itemi-inĩ rĩa gũteithia ũndũire wa Mũgĩkũyũ ndũkahuke na ũgakorwo ũrĩ kĩguni kũrĩ njiarwa na njiarwa, anyiti itemi matiganĩte nĩ mahoete ũũgĩ ũyũ wandĩkwo mabuku-inĩ ma kĩririkano. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ athuthuria a ũndũire wa Mũgĩkũyũ, makiuga mĩtugo na mĩikarĩre ya Mũgĩkũyũ ndĩbatiĩ kũhuka, amu gĩthima-inĩ kĩu nĩkĩo njiarwa ibatiĩ gũkanorerwo cigĩe na Agĩkũyũ na megũtũria ũndũire wao. Ũtonga wa mĩikarĩre na mĩkĩre ya maũndũ gatagatĩ ka Agĩkũyũ nĩ gĩthima kĩa mwanya kĩrĩa njiarwa na njiarwa ibatiĩ kũnyuĩra itemi-inĩ rĩa gũtheremia ũndũire ũyũ wa agu na agu. Nĩ tũrathondeka ũrĩa athuri acio othe, o mũndũ arĩ na ujuzi wake wothe, nĩ tũra document nyamũ icio ciothe, na document ingĩ nĩ tũneanĩte kwa National Archives na ciĩ kũu nĩgetha ciĩkĩrwo mwena wa kompiuta. Hĩndĩ ũtonga ũyũ ũngĩaga kũhithwo mabuku-inĩ na nyĩmbo-inĩ wahota kũhuka, athuthuria a ũndũire ũyũ rĩu makĩhoya ũũgĩ wa njamba cia Mau Mau iria ciarũĩrĩire bũrũri ũyũ ũcokanĩrĩrio nĩguo ũthiĩ na mbere na gũtuĩka umithio harĩ Mũgĩkũyũ wa ihinda rĩrĩ na arĩa magoka. Kĩmathi athire na thiri cigana atĩa? Akĩambatia arĩa tũrathika ihinda rĩrĩ mathire na thiri cigana atĩa? Ona mũthuri ta ũyũ wĩtagwo Priest Karũe-rĩ, ena thiri nyingĩ atĩa akua nacio na ciathiĩ? Ĩ mũthee Jomo Kenyatta, kaĩ gũkũ agĩkĩheagwo wĩyathi nĩ bũrũri-rĩ, kaĩ na nĩ acemanagia na Queen Elizabeth makĩnegotiate-rĩ, kaĩ arĩ atĩa amenyete mena a Paul Ngei, Ochieng' Oneko, Tom Mboya, nĩ atĩa mamenyete mathire naguo tũtandĩkĩirwo? Nĩ tũrabatara tũmenye na tũgĩe na kanya na athuri acio thaa ici maraigua na mararia matũhe ũhoro nĩgetha twandĩke. Marĩtio ũũ hĩndĩ ya gũcakaya gĩkuũ kĩa Mũgongoni Gĩthũi wa Karũe ũrĩa ũkũngũĩirwo nĩ kwĩhotha gwake ũtungata-inĩ wa Mũgĩkũyũ, Agĩkũyũ makĩũrio kwaga gũtiganĩria ũndũire wao amu nĩ kĩhumo kĩa ũtonga wao. Tũkoretwo tũkiuga atĩ ũũgĩ witũ tũtiwandĩkaga, no nĩ tũrathuthuria tũrona ĩhĩ ona kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩkanĩro tondũ wa kwandĩkwo. Ũguo nĩ tondũ wa njiarwa citũ iria ikinyĩte handũ magathiĩ makĩagaga mĩtugo rĩ, nĩ tũkwenda twandĩke ũhoro ũyũ na twĩkĩre na njĩra iria ciothe andũ o hwaĩ-inĩ o hwaĩ-inĩ mũndũ arĩkia kũigua mataro ma hwaĩ-inĩ akaiguaga kĩrĩra kĩa andũ arĩa mamĩkire kana mathondekire history ya Mũgĩkũyũ kana ya bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Kũngĩ nakuo, gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩtanyĩtwo kũhũrwo njeki harĩ ũtambia wa thitima, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra gũkinyio gwa itĩna rĩa gatatũ rĩa thitima cia hinya mũingĩ taũni-inĩ ya Nanyuki. Thitima ĩno ĩratambio kuma mwena wa Kabarnet kinya Nanyuki ĩrĩa nĩ ya hinya wa geothermal na ĩtanyĩtwo gũtwarwo kinya mwena wa Isiolo na Rumuruti. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira, thitima ĩno ĩgũkorwo arĩ kĩguni kĩnene mwena ũcio wa kĩrĩma kuona gũtirĩ hĩndĩ gũkũ gũkagĩa na wagi wa thitima. Wachira ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya gũthũrima ũrĩa warĩri wa thitima ĩno ũrathiĩ na mbere taũni-inĩ ya Nanyuki nĩongereire kuga gũgĩkinyanĩria mweri tũrorete thitima ĩno nĩ ĩgakana. Mwaki wa area ĩno ya kĩrĩma, thaa ici tũrarĩ na mĩaki ĩrĩ peke yake na ti connected. Mwaki ũmwe umaga Masinga through the line ya kuma haha ĩgathiĩ Kĩganjo, ĩgathiĩ Kutus, ĩgathiĩ Masinga, nayo line ĩngĩ yumĩte Kamburu ĩgathiĩ Meru, ĩgathiĩ ĩkarĩkĩrĩria Isiolo. Line icio cierĩ, transmission lines, nĩcio tũranyitithania nĩgetha kũngĩgĩa na issue ya transmission line kuma mwena wa Masinga kana kuma mwena wa Isiolo, mwaki no ũ flow on either side na ũ ensure we wĩ mũikari wa area ĩno ya kĩrĩma ndũnorĩrwo nĩ mwaki at any one particular point. Nĩ muonete Sunday cigana ũna ũkaigua entire zone ndĩrĩ na mwaki, either on this side ya the western side of the mountain kana mwena ũyũ ũngĩ, eastern side of the mountain, kwĩna ga challenge kanini tu ga transmission line, ũkona zone yothe nĩ yathira. Thĩna ũcio nĩguo tũrenda kũnina, na ũrĩa ũngĩ tũrenda gwĩka nĩ kũ increase stability haha. Na kaũndũ karĩa kangĩ tũreka after August, nĩ tũraka line. Already nĩ tũheanĩte contract gwaka line and twĩna mbeca kuma African Development Bank gwaka line kuma Kabarnet gũka Rumuruti. Ũguo nĩ kuga kĩrĩma, tondũ thaa ici gĩtirahũthĩra mwaki wa geothermal, kĩrahũthĩra mwaki wa hydro. Kũngĩgĩa drought, kĩrĩma no gĩkorwo na ũgwati mũnene mũno wa load shedding, na nĩkĩo tũrenda kũnyitithania mwaki ũkauma Lesos ũgoka Kabarnet, ũkauma Kabarnet ũgoka haha Rumuruti, wauma Rumuruti ũgoka haha Nanyuki. Wakinya Nanyuki, nĩ ũkũhota gũthiĩ mwena wa Isiolo, ũthiĩ Meru, na ũkũhota gũcoka mwena wa Kĩganjo, ũthiĩte Kutus, ũrĩkĩrĩrie kũndũ gwĩtagwo Embu. So that is to ensure that we give area ĩno ya kĩrĩma maximum power. Na niĩ no nyende kwĩra arĩa onjorithia, andũ arĩa marenda kũiga iganda, handũ harĩa hega rĩu ha kũiga kĩganda nĩ area ĩno, tondũ rĩu nĩ ũgũkorwo na three sources of power. Ũguo nĩ tũrakũ guarantee power stability, nĩgetha ũke ũtũteithĩrĩrie kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra, tondũ twaka industries nĩ tũrateithĩrĩria economy, tũgateithĩrĩria mbeũ. Kũngĩ nakuo, thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ yambĩtie mĩhang'o ya gũthima ũrũrũ wa tĩri mĩgũnda-inĩ ya arĩmi, arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ akũria irio iria iratwarana na tĩri wa mũgũnda wake. Ikinya rĩrĩ harĩ gũtigĩrĩra kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩ na bũthi wa irio cia kũigana mũingĩ wa kaunti ĩyo, na makĩria rĩrĩ gũkoretwo na ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhukia magetha. Mũnini wa gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ, David Kĩnanĩre, nĩwe ũheanĩte ũndũ ũyũ hĩndĩ ya kũhinga monanio ma ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Wambũgũ, gũkũ arĩmi nao magĩthingatwo kũhanda irio iria cikuoya ihinda inini mũno gũkũra. Ũndũ ũcio nĩ njĩra njega mũno, tondũ thĩna ũrĩa mũnene mũno ageni tũkoretwo naguo na arĩmi nĩ atĩrĩ, kũrĩ amwe ao makoretwo madaptĩte kũgũra mbegũ icio tũramenderia cia hybrid, na mbegũ ciagĩrĩire gũciara wega mũno. Unfortunately, matiramenya tĩri wao ũikaire atĩa, koguo mũndũ ekagĩra bataraitha o ĩrĩa arĩkĩra na ĩgakorwo hihi ona tiyo ĩrabatarwo nĩ irio ciake kana tiyo yagĩte tĩri-inĩ wake, akaga, na tondũ ndaramenya nĩ ĩrĩkũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩra, we ekagĩra bataraitha o ĩrĩa twakorire ĩgĩkĩrwo nĩ arĩa twakorire. Kũndũ ũcio rĩ, nĩ initiative njega mũno ya kaunti ya Nyĩrĩ ya gũteithĩrĩria arĩmi kũmenya condition ya tĩri wao, nĩgetha mũndũ amenye kana tĩri wake wa mbere wĩna ũrũrũ ũngĩgiria irio, nutrients ituĩke available kũrĩ mĩmera yake. Tuoete samples 2700, na kĩrĩa tũrageria gwĩka, nĩ mũĩ nĩ tũkoretwo na program ĩno ya liming na ya fertilizer, no nĩ tũrenda ĩtuĩke scientific, nĩgetha tũtige gũ supply fertilizer ĩhanaine area ciothe. Koguo nĩ tũrageria gũthondeka that digital soil map, na nĩgetha sample iria ciothe tũrĩthiaga na mbere gũthima igakorwo ikĩingĩra ika update digital soil map ĩyo itũ, nĩgetha kwa ihinda rĩothe nĩ tũrĩkoragwo tũkĩmenya okorwo nĩ mũkũrwe-inĩ nĩ fertilizer ĩrĩkũ yagĩrĩire, okorwo nĩ kĩeni hihi magũbatara fertilizer tofauti na ĩrĩa ĩ mũkũrwe-inĩ, nĩgetha tũthiĩ twagĩrĩtie maũndũ macio. Rĩu ũrĩa tũrathiĩ gũkũ Wambugu Farm, maũndũ maitũ tũgũkĩte kwĩrorera Wambugu Farm nĩ ũhoro wa ũrĩmi, akorwo nĩ ta mbembe ũrĩa ciagĩrĩire gũkũra, akorwo nĩ ta mboco ũrĩa ciagĩrĩire gũkũra, akorwo kũrĩ mbembe ingĩkũra na mĩeri 3, kũrĩ ĩngĩkũra na mĩeri 4, kũrĩ ĩngĩkũra na mĩeri 5. Tũkera arĩmi matige ũrĩa marĩmaga tene, atĩ mbembe iria marĩmaga mĩaka 10 mĩthiru nocio marenda kũrĩma ũmũthĩ, na kũrĩ mbembe variety ĩngĩ yũkĩte. Koguo tũkamera tũthiĩ na o ũrĩa bũrũri ũrakũra. Mbembe akorwo nĩ ta cia mĩeri 3 ũkamenya mbura ĩno ĩraura rĩ, ĩgũthiĩ mĩeri ĩigana, nĩ ĩrĩ kana nĩ 3. Ũkahanda mbembe kana mboco igũthiĩ mĩeri ĩrĩa mbura ĩyo ĩraura, no ndũkahande ũrĩa twahandaga tene kiundutho, na nĩguo tũrakĩra andũ. Na rĩu kaũntĩ ya Nyĩrĩ na twĩna waziri witũ wa agriculture haha, nĩ tũrathiĩ tũkĩ advise aga andũ na tũkagũra tũkagũra mbegũ. Na kuma Nyĩrĩ tũkĩgame tũrũge mũhaka tũingĩre kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, na nĩ atĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu no mahũmũke thabarĩ ndaya cia gwetha motungata ma thirikari, na ũũ nĩ thutha wa kũhingũrwo gwa ceceni ya Huduma Center mwena ũcio nĩ mũmbunge Mary Maingĩ. Kũringana na Maingĩ, ceceni ĩno njerũ nĩ ĩkũhũthĩria aikari aya mũrigo wa gũthiaga nginyagia mwena wa Kĩrũgũya gwethana na motungata ma thirikari. Thirikari kũgerera mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ nĩ ĩhingũrĩte mĩrango ya ceceni ya Huduma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩguo kũrehe motungata ma thirikari hakuhĩ na mũingĩ, kũrĩa ceceni ĩno nĩ ya kerĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga na ya 61 gũkũ bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ ũrĩa ũkinyanĩirie tabarĩra ĩno akiuga hau kabere aikari maratũmaga thabarĩ ndaya nginya kaunti-inĩ cia Embu na mwena wa Kĩrũgũya, ĩndĩ rĩu marĩtungatagĩrwo gũkũ. Aikari magĩtũgĩria kũhingũrwo gwa ceceni ĩno ya Huduma thĩinĩ wa taũni ya Mwea, ũndũ ũrĩa ũkũmaũra mũrigo wa gũtuma thabarĩ ndaya ya gwethana na ũtungata wa thirikari. Huduma Center currently ĩ fully operational na andũ nĩ marahota gũka makagĩra birth certificate, makoya makaregister mwena ũyũ wa death certificate na services iria ingĩ. Nĩ gũcokia ngatho tondũ andũ aingĩ magũkũ Mwea marathiaga Kĩrũgũya na arĩa mangĩ makathiĩ Embu, kana rĩngĩ ũgakora magĩteng'era o Thika gũ seek these services. No rĩu thabarĩ ĩyo nĩ ĩtinĩtio, rĩu marathiĩ maroka o aba Mwea Huduma Center. John Karũrũ nĩ mũikari wa South Gariama na nĩ ũmwe wa arĩa mekinyĩtie ceceni-inĩ ĩno nĩguo egwatĩre gĩbandĩ, akiuga makoretwo makĩhinyĩrĩrio gũthiĩ mwena wa Kĩrũgũya kana Embu nĩguo kwĩgwatĩra ũtungata ũyũ. Nĩ ngũkĩte gũkũ Mwea Huduma Center ndĩna thĩna wa gũcenjerio kĩbandĩ. Andũ arĩa ndakora nĩ andũ ega, maranyita andũ wega, ũkorio mathĩna maku, magagũthikĩrĩria wega na magakuonereria desk ĩrĩa ũkũhota gũteithĩkĩra. Hau kabere-inĩ nĩ tũratũraga mũndũ nĩ ateire marũa cia bata na ndangĩhota gũciona raithi tondũ angĩkorwo ndarĩ na mbeca cia gũthiĩ nginya Embu no nginya agakorwo ena thĩna. Ningĩ mathaa ma mũthenya mũgima ũgĩgakinya Embu ũgũthiĩ stage ta 3, na nĩ tũkenete mũno andũ a Mwea nĩ ũndũ wa Huduma Center ĩrĩa tũreheirwo gũkũ Mwea. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mwea makinyie kũhũthĩra ceceni ĩno kwĩgwatĩra ũtungata, makĩria mbeũ njĩthĩ nĩguo megwatĩre ibandĩ nao kũhota kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, ta ũrĩa mũnini wa county commissioner wa Mwea aratarĩria. Huduma Center hapa Mwea imekuwa operationalized ama ilianza kufanya kazi wiki 3 zilizopita. Ilianza kufanya services, iko na services NTSA, iko na mambo ya vitambulisho, clearance, all services za serikali. So serikali yetu inaleta huduma kwa mwananchi karibu. Kwa hivyo wananchi wa Mwea wale walikuwa wanaenda Embu, wale wanaenda Kerugoya, sasa services zinapatikana hapa, wako karibu kupokea these services here at Mwea Huduma Center, of which ni haki yao ya mwananchi kuletewa, na serikali imetenda jambo nzuri la kuleta hizi services karibu na mwananchi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Kũngĩ nakuo, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa nĩ orĩtie President William Ruto aingĩrĩre ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo nĩ minister wa thothaitĩ na biacara nini Wycliffe Oparanya na ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ĩyo, akiuga Oparanya nĩ aramwagagia na njĩra ya kũmwagĩra kĩene na kwagĩra kĩene ũtungata wake kũrĩ aikari a kaunti ĩyo. Barasa nĩ orĩtie aikari a Kakamega kwagĩra kĩene ũteti wa Oparanya wĩgemaine na ũtongoria ũtongoria wake wa kaunti ĩyo. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ kĩama kĩa ODM kĩroneka kwendekithia Oparanya ta mũnini wa president ndama-inĩ cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Mimi nataka kuambia Rais wa Jamhuri ya Kenya, you must bring your CS cooperatives to order, kwa sababu kazi yake CS sio waziri wa Kakamega, kazi yake ni waziri wa taifa lote la Kenya, ambako kakuchenda kama Kakamega mikutano kila usiku, omundu achenda ngichitere abola mbu sina shida na gavana yule shiro anaita mikutano kwake, gavana uno kumruza kule kuchisala, ataniweza kweli? Mimi wananchi ndio niko nao hapa, sinyinyi mtaniunga mkono? Mnalekula obwami kweli? Ngacũnga mũhera nĩ ũndũ wa mbica ĩyo gũkorwo ĩtekũrĩka ũrĩa kwagĩrĩire, no hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku handũ-inĩ harĩa mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko auma wa Ngũi wa Mwangi. Ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega, Ngai akũrathime na atindanie nawe.